Mbunge ya kaunti ya Kirinyaga ikoretwo ithiũrũrũkĩirio nĩ mathĩna kĩondorita, ũndũ ũrĩa wakĩrĩirio makĩria thutha wa amwe a MCAs arĩa marũgamĩrĩire kamĩtĩ ngũrani cia mbunge ĩyo kweherio ũtongoria-inĩ wa kamĩtĩ ici. Na thutha wa gũthiĩ igoti-inĩ, mũcirithania Gĩtarĩ athana MCAs aya 12 macokio ũtongoria-inĩ wa kamĩtĩ icio na kũrĩa mahinyĩrĩirie matikũguoyohio nĩ mũndũ. On behalf of Yawanchiko, tokwenda kuga atiriri, we are back now. Now we shall be ruthless tugika wa county assembly na the wirorora rutoni executive. Yes. We shall not be cowed by anybody. Akiaria na andĩki a mohoro wa Kirinyaga Njirũ nĩ arutĩte mũkana kũrĩ mũtongoria wa arĩa aingĩ thĩinĩ wa mbunge ĩno wona ageria kwagarara watho wa igoti na kana kugeria gũtumũra ngahĩha akĩhamũrithia MCAs aya. Bebe nderĩgĩte kuga ati members ya maruturwo thĩinĩ wa gĩtĩ thĩinĩ wa itĩ ciao nĩ ũndũ wa incompetence. Niĩ ndarĩ chairman wa county assembly ya Kirinyaga thĩinĩ wa committee ya agriculture. In this assembly akorwo committee arutĩte wĩra ku produce bills na kũruta reports nĩ committee ya agriculture. Ihinda-inĩ o rĩu MCAs aya maugĩte nĩ mekwambĩka mũbango wa kũhagũra mũtongoria wa arĩa aingĩ kuona nĩ aremetwo nĩ wĩra wake, ũndũ ũrĩa wahota gwakĩrĩria Ndugamano mbunge-inĩ ĩno ona makĩria. Divisions, bara na maũndũ marĩ na mũgogoro ũrĩa ũkoretwo thĩinĩ wa county assembly iretetwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mũrango, na koguo nĩtũramba kũmũria, this is the high time abote ku resign na atige gĩtĩ kĩa leader majority nĩgetha tũhote gũikara thĩ tũhote kũgura majority leader. Kwa ihinda rĩrĩ mbunge ĩno ĩgayũkanĩte maita merĩ, gĩkundi kĩmwe gĩkĩegemera mwena wa mũnini wa gavana wa kaunti ĩno Peter Dabiri, nakĩo gĩkundi kĩngĩ gĩkoretwo gĩkĩegemera mwena wa mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ĩno Mũrango wa Kamau. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.